Riri arimi a macani metereire kurekerio kwa marĩhi ma bonathi mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Arimi aya mathiĩte na mbere na gũkorwo na matanya manene ma marĩhi mega ta ũrĩa makoretwo makĩrĩrwo. Kũringana na arimi aya a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mareganĩte na rĩendekithia ya rũhonge rwa KTDA ya kũiganania marĩhi ma macani kũrĩ arimi harĩ matinga mothe. Ta arimi tũtingĩtĩkĩra katakata tondu nĩ tũĩ ithuĩ ta gũkũ East of Rift tũrĩmaga kilimo biashara. Kuga atĩ arĩmi a macani thĩinĩ wa Kenya tũrĩhagwo mbeca ciganĩine nĩ ũndũ atĩ ithuothe tũrarĩma mũrĩmi wa macani. Nĩ ta kuga ciana iria ciĩkaga class 8 kana form 4 mwana ũnyitaga grade ya A na ũngĩ akanyita E. Nĩ mambe meke atĩrĩrĩ, thirikari kana acio maroka na mawoni ta acio rĩ, nĩ matikiuge mwana wa A na wa E ikĩigananio makero mena C. Nĩ impossible. Arimi aya mongereire atĩ makoretwo makĩrutanĩria na kũhũthĩra mbeca magĩtungata na gũtua macani wega, ĩndĩ arimi amwe icigo-inĩ ingĩ matikoretwo magĩtua macani ma gĩkĩro kĩega. Ũrĩmi nĩ biashara na o factory ni registered, it's a limited company na ni private na ina memorandum and articles of association ciayo. Na o factory neo yugaga uria ekwira arimi yao matue cai. Koguo ithuĩ ta arimi no tugire mundu ni ari muringa wa nyina. Watua mathango eri na mururi noguo kuruta primary grains njega, agori mauma ruraya makagura cai goro, nake uria kwenda gutua manyamu aria metaga mang'ereto mundu nĩ arĩ thithino yake. Rĩendekithia rĩrĩ no rĩtũngĩtio regani nĩ arũgamĩrĩri a matinga ma macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wa Zone 5 John Mithamo Wasana, makiuga ũũ nĩ kũhatĩrĩria mũrĩmi wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Chairman akarũgama akauga atĩ nĩ tũkũigananio, mũndũ wĩna mbeca nyingĩ na ũrĩa wĩna nini tũkorwo atĩ difference nĩ ciringi 10. Directors nĩ mũretikĩra ũguo? Nĩ mũretikĩra? Gũtirĩ kuoneka ũguo, na nĩkĩo tũranegenire na tũrauga haha mbere hena danger, nĩguo gatigwo andũ aitũ, hena danger na nĩ twamĩona na tũroria thirikari ĩtũthikĩrĩrie. Wasana ugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcenjia matanya ma arĩmi a macani ma kũrĩhwo mbeca njega hĩndĩ ya bonathi, agĩkinyeria atĩ ĩno nĩ ndeto mategwĩtĩkĩra. Kwa hivyo hii mambo ya mkulima, wapende wasipende, mathi ũguo mathiĩte tũkwĩra akũria meke atĩa matiga gũtua cai katigwo andũ aitũ. Kama hawatasikia vile tunawaambia, tutaambia mkulima awache kuvuna chai. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.